Gatho cia mwanya ndirakwamukira wega kuma cikaro nene cia ruhonge rwa uthuthuria DCI kuria mathaa manini kana ndagika nini hetuku imwe cia ngari iria cia maabitha a borithi megwikinyitie mucii kwa uria wari minister wa ugitiri Dr. Fred Matiang'i ciarikia gukinya guku kwa DCI ngari igiri na undu wa mbere ni kuga ati Dr. Fred Matiang'i ndaikitio ngono kana ndanyititwo ni maabitha a DCI tondu kwa ndagika ino kuri na watho wa igoti kana bill iria aheirwo kiumia kihituku ya kumugiririria kunyitwo ni afitha o wothe wa borithi na akiruta bill ya ciringi 200,000 koguo kwa ihinda riri Dr. Fred Matiang'i ndanyititwo tondu kuri na watho ucio wa igoti wa kugiririria anyitwo no wega kuga ati maabitha acio megwikinyitie mucucio wake ni macoka na mashini ciganona iria marenda guthuthuria kana mone hihi ni horo wa ma kana ni kwari na maabitha a borithi aria merikanaga ati ni mekinyitie mucio ucio wake na kuthiururukiria mari na itanya ria kumunyita koguo kiria maabitha a uthuthuria a DCI hamwe na munene wao megukorwo makirora hihi kana nima ni kwari na abitha o wothe wa borithi uria wekinyitie mucio ucio muthenya wa Jumatano ya kiumia kihituku muthenya wa umuthi mawakiri a DCI hamwe na mawakiri a Dr. Fred Matiang'i ni megwikinyitie igoti-ini kuria maabitha a DCI mekwendaga igoti kumetikiria kana kumahe rutha rwa guthie mucucio wa Matiang'i kana guthinyiriria Matiang'i arute mikwa ya CCTV ikionania hi kana ni kwari na maabitha borithi no igoti ritinaheana rutha ruu na mwena maabitha a DCI mero itanya riu mena rio ria gwitia mikwa ya CCTV twarire mawakiri a Matiang'i hamwe na Matiang'i we mwenyewe kumumenyithia ati mari na itanya ria kwenda aneane mikwa ya CCTV na igoti ria thana magacoka igoti-ini tariki 7 mweri ukite niguo igoti riheane mwerekera uria megufuatira koguo kwa ihinda riri kiria tungiuga ni ati maabitha a DCI ni moya mashini ciganona na nicio megukorwo magithuthuria niguo mamenye kana ni uhoro wa ma ati Dr. Fred Matiang'i ni ethanagwo nake ni maabitha a ugitiri. Matiang'i ni athiite igoti-ini na agathitanga honge ithathatu cia thirikari iria ni hamwe na DCI, EACC, IPOA hamwe na ruhonge rwa the National Police Service akiuga ati ni aragagio na ni araikara na wagagu tondu ndaramenya hihi niri ekunyitwo kana niri egutharikirwo na koguo ithuĩ ni tuguthie na mbere na kumenyithia mwiroreri witu maria meguthie na mbere na kwiyumiria megemainie na ndeto ici cia Dr. Fred Matiang'i. Kwa ihinda riri gucokeria mwaro wiko studio. Ni wega muno Mwangi wa Maina wa Mwangi uri mwena ucio wa DCI